Thutha wa muingi wa matura ma Gathanji, Iruri, Gituamba na Kiriko gukaya kwa ihinda iraya ni kuhubanirio ni mai ma ndemu ya Karemeno, mihang'o ya kumathamia riu ni nyitithitio Thing'a, makiria ma family 30 igitanywo guthamirio handu kwa ihinda, mihang'o ya kumarihe githiaga na mbere. Minista wa mai guku bururi-ini Zachary Njeru niwe ururumurite mwihoko wa aikari hindi ya icera riake rita ria mbere ndemu-ini ino, akianirira ati mirioni 150 nicio ikuhuthika hari kumathamia. Kite kurora uria damu ino ihana, turirikane ati kuma ira mai ni marahitukire the level area yagiriire, koguo tuka kurora kana mai maya maraikũrũka kianda ni magukorwo maki affect andu aria maraikara guku ngurumo, no ni tuona mai uria maraikũrũka ni marathie na makaingira Karemeno River, koguo gutire na any cause of harm, no ni tukwira andu aria me hakuhi biũ tondu kwi amwe marathi makarima along the riparian tumere maume. Njeru ugite kuihura kwa ndemu ya Karemeno ni umithio munene hari thirikari, akiuga gutiri ugwati wothe kumana na kuihura kwayo, akieheria wagagu uria ukoretwo na muingi wa guku wa rũĩ rwa Karemeno kuna na kumacũngĩrĩria hathara. Tutingenda gukorwo na maundu mangihota gukorwo ati kwi andu matuika negatively affected. Mwena wa rũgongo kuna andu aria mekuo ni family ni household 38 na andu othe aria makorwo affected ni andu 122 ko turamariria niguo tuone tukumariseto niguo area yothe tumioe. Oho Njeru ugite muingi wa Gatũndũ ya rũgongo ni ukunyotorwo ni thirikari thutha wa tabarĩra ya kwambia kumatambiria mai kwambia gwakwo, ikinya rĩrĩ rĩkĩhũmũra muingi uria ukoretwo na matukoya makuona mai maroretio Nairobi miberethi yao ĩ mĩng'aru. Andu a area no ya Karemeno twenda kumera gutiri tungiruta mai guku tutware kundu kungi tumatige matari na mai, koguo thirikari ni kurora yone ati andu othe aria me area no nao ni magucirio mai niguo makorwo magikenerera muradi uyu. Ihinda-inĩ riu Njeru ugite ndemu cia Ndaka-inĩ na Sasumwa itiri kĩgeri-inĩ gĩa gutungia muingi hathara kuona cikũrũkagia mai na kĩanda. Damu ici nene gutiri ciothe gutiri iria cina alamu iki undu kingikorwo ni gia kumakania. Kuria turai na thina ni kuria twina pans na even kuria twina boreholes na muno ni mwena wa northeastern, kou mafuriko maya ni mahotete ni maaffectete andu muno kou uguo, no gukungi damu ici ingi ciothe itie na thina tungikorwo tukiona ati ni wa kumakania. Icera-inĩ rĩake Njeru ekuumĩtwo thutha nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mai Julius Korir, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda kambuni-inĩ ya ũtambia na ũheani wa mai ya Athi Joseph Kamau, o hamwe na maabitha angĩ kĩhĩrĩria thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ndemu-inĩ ya Karemeno, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.